Samidoh na Hellen Muthoni nĩmatigĩte andũ magegete nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, o mũndũ akiumbũra ndeto iria ciatiga andũ magegete mũno. Na Samidoh e wa mbere nĩ arakorirwo agĩikĩria mũrũmĩrĩri ũmwe wake mĩario mĩrũrũ mũno, magĩcenjania mĩario kũrĩa Samidoh aratigirwo aihũrĩtwo nĩ marakara na gũkorwo agĩitũrũra marakara make na ũru mũingĩ mũno, agĩcokeria mũrũmĩrĩri ũyũ wake mĩario mĩrũrũ biũ ĩrĩa ĩracokire gũtiga arũmĩrĩri ake magegete, magegetio nĩ mĩario ya Samidoh na makiuga ndanagĩkorwo akĩra mũrũmĩrĩri ũyũ wega ona hanini. Samidoh aretetagĩra thutha wa mũrũmĩrĩri ũyũ gũkorwo akĩmũkĩrĩra just because he has more than one woman, akĩmwĩra atĩ nĩombanaga na ndombanaga na mũbango, na mũrũmĩrĩri ũyũ akĩgeria atĩ kũ advise Samidoh agĩkĩmwĩra ombanage na mũbango, akiuga atĩ ũmbanaga na mũbango ũnyitagwo ta gĩtono Samidoh. Na Samidoh clapped back na gũkĩmwĩra, "Haha, kaĩ werirwo ngoragwo na higo yaku mani, ndũgĩbuataga mũno meni." Samidoh ena ũru mũingĩ mũno akĩũria mũrũmĩrĩri ũyũ wake kaĩ ena higo yake, kaĩ akoragwo na higo yake, tondũ akĩmũbuatĩrĩire ũũ, agĩbuatĩrĩire maica make ũũ. Na mĩario ĩno ya Samidoh agĩcokeria mũrũmĩrĩri ũyũ wake ĩragĩkorwo ya gũtuthũra gĩcanjama na ndereti nene mũno on social media, arũmĩrĩri makiuga nĩ mamakio mũno nĩ mĩario ĩno ya Samidoh, ũguo akorwo agĩtharĩkĩra na gũkorwo akĩharagania mũrũmĩrĩri ũyũ wake ũyũ ũrageria kũmwĩra atĩ ombanage na mũbango. Makiuga ma ndanakorwo akĩmwĩra wega ona hanini, no magakiuga ti ũhoro tondũ nĩ gwĩtetera egwĩtetagĩra. Nake Hellen Muthoni on the other end nĩ arakorirwo agĩtiga andũ makenete mũno, akĩmaumbũrĩra ndeto cia kũgegania mũno, some amazing news, akiuga ma nĩ akorwo akĩhit 600,000 followers on Facebook. She is at 600,000 followers, na akauga ma yei, "We are 600K strong on Facebook. Surely it's a month of love and I have already felt the love." Hellen Muthoni akĩingĩra category ya mwanya mũno ĩrĩa ĩtakoragwo na andũ aingĩ ya gũkorwo agĩ surpass over half a million followers on Facebook, na she's among the few Kikuyu celebrities arĩa makinyĩtie over 600K followers, na akauga ma nĩ ũhotani mũnene mũno, thanks to all her fans, akĩmera nĩ thengiũ mũno for making it possible for her to hit over 600K followers on Facebook. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.